uhoro igie thoko, especially arĩa me thĩinĩ wa national government. Kũu nĩ kũrĩa morĩte njĩra tondũ katiba nĩ very clear. Mandate iria ihete county government na mandate iria ihete national government. Toguo arĩa nĩ andũ mamuĩte na ngoro ciao kwa katiba ya Kenya makamĩkũnja makamĩikia dustbin-inĩ ma execute agenda ciao. Na ngurie ũndũ wothe ũrahappen thaa ici nĩ engineered wĩna purpose. Rĩu ithuĩ tũrona thoko no kũrĩ andũ rĩngĩ meharĩirie rĩngĩ makona rĩngĩ wa matangire position ĩrĩa arũgamĩte rĩ nĩ aragirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno meko atĩa makinyanire access rĩngĩ nĩ national government yako tondũ ũtongoria nĩ resources maitha tukwenda atĩa ku access okorwo nĩ dam icio ciĩ Kiambu tukwenda atĩa ku access macani tukwenda atĩa ku access kahũa akorwo atĩrĩrĩ wa matangi mibia amasumine na migunda na ke nĩ ugĩtwo matangi akĩaria on several occasions akĩaria ũhoro ũrĩa migunda ya Kiambu county ĩrenda kũywo nĩ andũ rĩngĩ magĩake affordable housing magĩke maũndũ mao hakorwo rĩu hena mũndũ ũrenda rĩrĩ nĩgetha tũngĩheria wa matangi thĩinĩ wa leadership ya Kiambu nĩgetha twĩkĩre puppets anyita twĩkĩre andũ arĩa megũthaka rwĩmbo rwitũ nĩgetha tũhote ku access resources iria twĩna bata nacio na andũ arĩa makerwo atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ mũtihota gũcoka itĩ cianyu cia MP nĩ tondũ Mount Kenya kuga mũne acoke itĩ kia MP nĩ kwa rĩ ũndũ mũritũ mũno makerwo ĩkai atĩrĩrĩ horai governor wĩho mwĩ ma MP mũrai mwĩkana mwanyu gĩtĩ kia governor rĩ nĩ mwacoka mũgane Kiambu county we ukĩrwo we itũ kiumĩte kũrĩa Gatũnũ we nĩ tũkũgera Gatũnũ North na Gatũnũ South we nĩ ũrĩ collector revenue kũu we nĩ ũriunagĩrwo mataha marĩa makĩonekana aku gatagatĩ-inĩ na no